Akiaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabuchai kaunti-inĩ ya Bungoma, Spika wa bunge ya KIBURURI Moses Wetangula nĩatũgĩirie rĩtana rĩa kũgĩa na mĩario ya ũiguano handũ ha gũikanĩria ciugo na kuorotana. Hii nchi yetu sisi zote. When you compete as you become president, you are the president of those who voted for you and those who didn't vote for you. Unakuwa rais wa nchi. Na Rais William RUTO ametuhakikishia yeye ako tayari kuzungumza na mtu yeyote, provided you don't start saying kura haikupigwa, kura tulimaliza. Wetangula augĩte kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa yambĩrĩirie cikaro aramithi ĩna kĩbarũa gĩa kũnyitithania bũrũri no akauga nĩeharĩirie gũthingatithia watho na mĩtaratara ya bunge kuona mĩario ĩno ĩrahanĩka rungu rwa mũtaratara wa bunge. Ĩndĩ ona mĩario ĩno ĩgĩthiaga na mbere, Wetangula nĩokĩrĩire mũng'ethanĩro akiuga ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre ĩcũngĩrĩirio nĩ bajeti ya thirikari ya President Kenyatta ĩrĩa ĩrahũthĩka nginyagia ihinda rĩrĩ. Tangu tupige kura, President William Ruto's first budget is coming in July, August. Ina address mambo ya bei ya unga, ina address mambo ya bei ya mafuta, ina address zile vitu za kuteremsha maisha ya mwananchi, bei irudi chini. That is your work as members of parliament. Na budget ikipita, then implementation ifuate. If there is anything the 13th Parliament must achieve is fairness in distribution of government resources. We have to be fair. Gũkĩrĩ ũguo nĩahoete rũrĩrĩ rwa Mũlembe rũcokanĩrĩre na mwario ũmwe akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩkũmahotithia kwamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari. Tunataka tupige kura ya 2027 kama kura moja kwa debe moja ya Dr. William Simiyu Samoei Arap Ruto. Wabunge na viongozi wa Bungoma wako katika line moja. Hakuna yule anatembea kando kando. Hakuna yule mnaenda mkutana anaanza mambo ya fitina kama zamani. Cikaro cia mĩario ya ũiguano igacokeria tarĩki 25 kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Of the items envisaged. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.